Umuthi tabarira ya wathire ku ingirite mwena wa Gitito Muguga kaunti-ini ya Kiambu mucini kwa mutumia uyu uria mwana wake Harun Gitatha Mungai orire na ndaigana kumenyekana na kuria orire. Simon Kibe okite guku ni undu wa mwanake wakwa worire kuma 2012 mweri wa mugwanja nginya umuthi. Amukurire wake ni akurite wega to ni athomire kuma standard 1 na gika kigerio kiu kia 8 na agithie Kahua Uhuru High School. Kuma hau akianjia riu wira ucio wa gukihaso na ndari na mitugo miuru ona gwitwika riu hihi mundu akiri muyuthire no acenjie na we ndumenye no utiakionete gucenjia gwake. Kwagwo gwake gukoretwo gukihe ihinda iritu family ino. Turamwetha riri ena mutumia wake ho na kwina ciana na tuturaga nao kuma hindi iyo. Uguo na ciana niciuragia atiriri baba wao ri moiga akoragwo rua ibira na tikuo agikoragwo. Ona andu aitura no manjuragia riu Haru ri amugaga athire ku ndimeraga ni ndi kuri akoragwo ona gutwika athiete ruei no nginya umuthi ndimenyaga hari akoragwo. Harun Gitatha Mungai ni ari na ngucanio na ithe muciari tathikiriria kiria moranirie. Oimire guku mahitania na baba wao ni undu wa kawira aigiirwo kai kwendia irio cia nguku. Uguo akihuthira mbeca kuringana na uria hihi baba wao atendete. Baba wao agitua murango we ndari ku akorire gwatuo murango agikora ni gutue murango akioya tuindo twake agithi haria endagia irio icio cia nguku na cia ng'ombe. Riu kuma hau ni erire guka wao amuhe handu ake. Riu guka wao akimwira atiriri ena CS koragwo na guku Ruai na no akimuhe amuroragire o agikaraga ku na agithi Ruai kuma 2010 na 2011 2012 niguo twamwagire. Ni anjirire tondu ndina cia kuria Ruai Embakasi Virgin Company na kinjira no ende ndina broti kuo broti inya akinjira no ende tondu gutire mundu kiri kuo no ende guthie guikaraga kuo na ngikimwira no wega ngithie ngimuonia broti igiri ni inya igiri imwanya na igiri imwanya ngikimutwara icio igiri tondu ni inyitanite na ni ndakite kanyumba agigituika ni eguthie kou agaikarage kou na nikuo twekire na agithia agikara kuo. No kwi mweri ta mieri iri yathira jirani akinjira riu mwanake ucio ndaramuona na ndaramenya na kuria athiite tondu ni mundu ukoragwo ari o kou na riu kwa thiku cigana na ndamuonete. Ngigithie kuo ngikora niguo nderigitwo na gugituika no thie ngahure borithi hure report njuge ndiramuona. Nindathire kou Embakasi na ngihura report makinjira matiguite mundu ukuite kundu kou no kuri andu eri makuite na ni andu acio marathirwo ni borithi na ni monire ethe ni matamburirwo ni ene. Riu ti ucio wakwa ucio ndiragweta. Nindacokire ngiuma kou ngithie o AP o kou na kuo ngiribota ngirwo no thire nonga munyite tondu kou gutire mundu mukuo thiini wa Embakasi na korwo ni kwi mundu mukuo tiga acio eri na ni monire ene no ndimurorire kuria gugwitwo kuria mahingagirwo Nairobi kuria mabuthu mahingagirwo manyitwo ngigithie industry akirorwo gugituika ndonekete na korwo akiri kou ni ndaroreirwo gugituika gutire mundu tocio na ni agire kuma hindi iyo na nginya umuthi.
baba wao akorirwo oka retire riu akiri na mbeca akimuigira endagie hau no rienderio-ini riu ri gutimenyekaga amiciucire mbeca atia baba wao ikora ndari na mbeca na ndari na wira no kawira kanini kuringana na uria igite by then oigaga igite na 120 na ikoragwo tikirika wira na hindi iyo ciari mbeca nyingaingi gwacokire gugithie atia atwirwo murango tukiuma guku tugithama handu aigiirwo wira ni baba wao tuikara hau tuikarangite hau ni acokire akiheo handu ni baba ni guka wao hagwaka rwai athi rwai gwaka ni atwirire agitutiga ithuĩ akiuga athi rwai niguo akai ni agatuigira na agithii agikaranga rwai aikaranga rwai kindu 2012 athire 2012 niguo agire ni twaranagiria na thimu na muico 2010 mweri wa 10 ni atwitite kuu ekire my daughter birthday kairetu gake birthday ga first born birthday ya 6 years ni twathire ithuothe kuu rwai agikira mwana birthday riu kuma hindi iyo tutiriga kumuona nie meciria makwa meciragia hihi no ngai makinyitanire na andu angi hihi akiuragirwo kundu kana akiohwo tondu ni aturigithirie no aigua ni ku haria nyambiririe niwe wanjirire no ende agaikare kuu tondu ni aigua andikire na mugunda tugithie nake twathire nake ithuĩ ringi mwira mugunda ni uyu na nyumba nino kanyumba tagaka na riu gugituika ni egugiuka na ni kwaikaraga hihi inyue mwiciragiria eku ithe ni mahitanirie na kinjira riu tondu kiri na handu ingieherera baba ri no thie mugunda uriku tweheranire na baba ngi kimwira okorwo ni no gugikara na gutire mundu na nyumba iyo ndiri na mundu no ikere no rimage na ni athire kuo na agikara akiambiriria kurima no ni twaragi na thimu ria muico kwari na thimu na tukienji gwiciria turite ni my son akirwara arwara ngimuhurira thimu ndahura thimu ngona ndiraingira thimu yake tukimugeri na thimu tukiona ndiraingira thutha wa mieri 3 tukihurirwo ni nimba hari ikaraga rwai tukirwo ati gwake ni gubunje na indo cinja na ndaroneka riu tiguo tuoire ikinya tugithikinya kuu rwai twathi rwai tugikora nima ni gubunje na tuoria andũ a neighbor magitwira ena mieri 3 atarioneka kuu riu niguo matwirire ora ni twathire borithi rwai na gituika ndaroneka kuu atuika kuma ndacu twikire ndaroneka twamwethana kuu ndeciragia ni uguo ahanire kuhahurwo ni baba wao ri tondu baba wao ni atuire murango na riu agitwirirwo murango ri nona no etigire akiona ta gucoka akore ndari anina marakara ndeciragia ni kio gitumi baba wao ni erega gukua ni akuire 2018 na he brother yake yakuire na ni hari soso wao na ni hari andu aingi a family ke njuge ndikenaga tondu andu aria angi magi celebrate tari kurari December ri mara celebrate na ciana ciao no ni ndinahota gu celebrate na mwana ona umwe no muiritu umwe tondu ucio riu ni agikuire baba wao ndakiriho no uria tukiri nake ri nake ndaragia ndanjiraga ati kunyonia ati kurakara ni arakarite ndanyonagi ni murakaru ni muraihu na ni muceke ona gutuika ri kuma hindi iyo ri tuika ni agitunguhire kana ni acekeire makiria na ni muiru ti mundu mweru na ni ari na igego haha ri enyukite ndi igego rimwe mari na mwihoko ni egucoka na mucii tungimuona no tukene muno andu othe ngoro ciao no cihorere na tuhote guthi na mbere ndagetigire gucoka tondu ona ria riu makihitanitie ndakoragwo ho na brother yo yetagwo Joseph nayo ni ndiriho ni onire mutino kwa riu ni ithuĩ twiho Kanyoro na nie na mukuru na andu aya angi othe kwa no ucoke ni tugwetereire nie hakwa ona ndiari na thina wa mbeca tondu mbeca ni gugethwo ciethagwo baba wao niwe wari na ruo ruingi rwa mbia tondu we wakirutite mbeca na riu tondu ciagithire uria ciathire ri ni acoke mucii
tondu na kuma hindi no kuhuthiragwo mbeca na ticio ciakihuthikire uguo ciathire ticio ihuthiragwo ona muthi no twethaga mbia onake no ko orite o akigeria gwetha mbeca icio hihi agakirehera baba wao no ona ria gagiuka nacio ndagakimukora uguo ni acoke mucii o uria atari na ni tuiganirite nake o uria gukahana ni tumwamukirite. Ici nicio ciugo ciao kuri Harun Gitatha Mungai. Harun o hari uri ni turakubatara muno makiria ciana ciaku ni irakubatara ona ni ndirakubatara ni undu wa maundu matiganite ona horo wa gugicokaniria mundu na muciari gwira na maundu maria mungika ona mungigikuria mucii wanyu. Haru baba wanyu ona agikua horo wa mbia ni aninite to ndari na horo wa mbia ringi ni onaga mbia ni gwethwo ciethagwo tondu na ciana ciaku no agicirehagira cukuru no ekaga maundu maria mabataritie gwikwo ni ciana of which ekuwa burden iria ikire yaku tondu kiriho uguo onake no onete tatekire uria kwagiriire ona gutuika ni gukirunga akurungaga we Haru ni endetwo muno ni baba wao ona ciana ici ingi no ciendetwo ni baba wao uguo ni acoke mucii na Joseph ni yake ni akuire ni agire na accident uguo agicoke mucii. Haru haria hothe ungikorwo ri ni turagubatara coka mucii ni tukwendete ciana ni citinda ikiuria kuria wathire ni turakumisi muno ni miaka mingi kuma hindi yo watutire na turi guku kwanyu tugwetereire ithu tutire twathi kundu mamu anyu ni atunyitire wega atuire na ithuĩ miaka yo yothe kuma wathire koguo ni turagubatara muno wabu ni akumicagi papa atuire oragi wathire ku uicoka mucii Haru ni tukwendete no twende ati ithuĩ family yaku no tukaigua no twende o hari uri ungicoka guku kana utwire no wende gutwira uria uikaraga angikorwo ni uratuigua tondu ni twamakire muno twakwaga na twagucaria itugo ciothe iria mundu angikorwo kana ni kunyitwo kana ni gukua ni twakwagire na riu tungikuona no tuigue twacokia ngatho muno korono utumenyithie angikorwo ni uratuigua. Harun Gitatha Mungai miaka 10 nireketie guthira kuma waimagara na ndumenyekane na kuria wathire kuma kuria waikaraga mwena wa Rwai kaunti-ini ya Nairobi. Mami wanyu atuire na kiha kingi aria muciaranirwo nao andu a family yanyu na aria makui matuire moranagia na kuria wathire. Harun Gitatha Mungai ni urabatarania na kwanyu mwena wa Gititu Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Coka na mucii ni wetereirwo. Wathire ku Harun Gitatha Mungai? Njĩtagwo Simon Kibe.